Rais Museveni. Na rates iria turarihio license mwaka-ini uyu ni turarihio rates iria ithue enyewe aikari kana ahuria biashara tutaramenya uhoro wacio. Ni tuwi wega o mwaka ni gwikagwo kindu gitagwo public participation iria ithue aikari kana ahuria biashara tutunganaga tukerana kana tukarikanira na county government ni mbeca cigana atia o biashara yagirire ni kurihwo. Na ndeto iyo ndinahanika itura-ini riri ithue tutionire maundu ta mau tondu riu mbeca iria turarihio ni mbeca ithue tutaramenya ciekiritwo atia tondu turauga ni ambush. Iyo ni ambush na githungu ati tureheirwo rates tutoi. Kindu ta saloon kanini muno gakoragwo gakiriha 5,000 no riu mararihio 8,000 ati tondu ni ekwendwo mundu ucio arihire ritwa. Ni turaigua tuhinyiririkite muno tondu ona tutiraheo time ona weyaria maroka magagukuira indo na bado magathie nawe na wathie kuria wabici-ini ciao ti ati ni uguthie ume uguo gutire services tuonete andu a Kanjo magituhe. Instead ni gutuhinyira ni kuoya mbeca ni kuruma mathiete no matire services maratuhe tondu sewage twina cio guku nja iranunga biu matiukaga kurora horo wa sewage matiukaga kurora takataka gutinda magiturumirira guku tutirahota kuruta wira magitwetagia license na twarora wega license ona ria turetio gutire wira city council matinda magika guku masingira ya Rongai na giko muno ona gutire giko moyaga no gutinda magitengerania na andu a biashara handu mareke andu a biashara marute wira tutirigete kurihira license kana kuriha tax lakini matuhe muda wa kwetha mbeca cia kurihira tax.